wira uyu turutaga wa ruriri ri ni wira muritu wira uyu turutaga wa gutetera andu aitu ri ti wira muhuthu na mundu wothe wa karau urajindorera ukiraga ageciria na karora kona mwanake uria witu witagwo Methu ni aruta wira mwega mwanake uria witu witagwo Methu ni atuheithitie gitio mwanake uria witu witagwo Methu ni njamba no nyende anyongerere muthigari bare ndingiota kumirwa ndeika na bare ndingirwo ni mundu umwe korwo twari na mubunge uhana tani maundu maria ndariganirwo kuririkania president haria mathiko-ini ni angia magwetire no ti mubunge wa kuhoria kamero riria maundu ma Nyandarua maragwetwo ko twari na mubunge ungihota gukorwa kirora ati ni ndirarora mbeca ni ndirarora nene ni ko ni nene ri president ajiteire ni wira utuika minister maita mana actually ne gwenda gukahau bada kogo ne kuma murano ni agwitangite maita mana akajitira ona rita rimwe ria muico arahuthirire mundu munene muno wa kanitha witu wa AIC the senior most person of our church tiga bishop wa Nyandarua the senior most in the republic akajita haha mirimani akajira riu ri niki mwahitanira mundu uyu kamutangiaria kamutangikatia ni uyu ina tumathina tumaroni twaku naki na mundu nenda gukuhe minister ona uthure minister katagati ka minister wa mai kana minister wa agriculture ugu korwo ni unene korwo ni unene riu igioka ni na federa handu haha na ingiri na mbeca nyingi ona katonye ingigwitaga gakunengera 200 2,300 kana mbeca iria ingĩ kana ugitikiria ingĩhota gwĩka no at what expense at what expense sure tondu ndungioya maundu macio ndungioya mbeca cia muthuri ucio no coke uthi na mbere gwitia tarugiria gatumire kiratuma atongoria twi nao matingiota kumwitia maundu matingiota kumuririkania ni weranire barando nyunje ruregete gwika niki tondu wakinya wathie Friday kugira mbeca ciringi 200 ndungikioya 200 igiragwo Friday igiragwo Friday ndungikioya 200 every Friday ndungikioya 200 kana matatu ucoke ukorwo ati ni gucoka guthie gwitia maendeleo